Marathirwo amwe makĩgurara, angĩ magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z, marĩtwa mao makĩriganĩra tũnua-inĩ twaingĩ, no bamĩrĩ ciao o mũthenya thutha wa ũngĩ no kĩrĩro na maithori, kuona amwe ao nĩo marĩ mwĩgitio wa bamĩrĩ ici. Sina mahali pa kuenda, ningekuwa na mahali pa kuenda, ningerudi kwa shamba niende nikae na watoto. Lakini sina mahali pa kuenda. Sasa ule mwenye alikufa ndiye alikuwa ananisaidia. Nimekonjeka hata hii miguu. Marehemu aliacha watoto wawili. Sasa hata vile ninaweza kuwapeleka kwa shule, nimeshindwa. Mimi nalalanga hadi siku 2 bila kukula, acha nikwambie. Na siwezi enda kujitafutia. So ndio maana nimekuja hapa na machungu nikisweat. Nasemaje, mimi mtafutia haki yangu, tafadhali, sina mama wala baba. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wa thayũ ũrĩa matemanĩtie mateta mao mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na thutha ũcio igoti-inĩ itũgĩru. Akenya aya maugĩte mũhĩnga mũnene wao kũrĩhwo nĩ itua rĩa igoti rĩa kĩrũgũya, na rĩrĩa rĩarũgamirie wĩra wa kamĩtĩ ya mwanya, na ĩrĩa yathukĩirwo wĩra wa kwarĩra ũrĩa arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z makũrĩhwo. Some civil society actors and self-appointed activities are blocking and slowing down compensation while claiming to speak on behalf of victims. They do not represent us, they fundraise in our name, yet families remain hungry. Lipa victims sasa, tokeni kotini tulipwe. Akenya aya rĩu makaire arĩa mambĩte macira kũmeheria, nĩguo arĩa mahutirio ũru nĩ mĩrũrũngano ĩno marĩhwo, kuona mĩtũrĩre yao yacenjirie kaimana. Nyumba yenyewe silipi, so wenyewe tusaidieni tukiwa kama mavijana wenyu wenye, hadi next time mtakuja mtuombe kura. Mimi nitendaje kupiga kura na nimevunjika mguu? Families were shattered and children were left out without food. To date, many of these families have received nothing. Tumesaulika sasa. Kũrĩhwo kwa arĩa mahutirio ũru nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio riboti-inĩ ya NADCO, ona gũtuĩka nginyanagĩria na rĩu ndũrĩ na ndariri ciothe cia gũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.